Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika makoretwo magĩtabania mĩrũngano ya kũrĩa ũgarũrũku ũtongoria-inĩ. Ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kũrĩa ihoto ciao. Akĩarĩria mbeũ njĩthĩ thukuru-inĩ wa University wa Makerere mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, mũgathe Uhuru augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ mbeũ njĩthĩ, na ũguo nĩ magĩrĩire kũiyũkia mweke wa kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ. Our young people will have to play your part in reshaping the destinies of our countries of birth, and you will help us realize that this is the moment for each and every one of you to step onto the stage. Your time has come. Uhuru oritie mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũrũmwe, marute wĩra na kĩo nĩguo gũthinga mwanya ũyũ ũkoretwo ho wa kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro nĩ atongoria. The demographics, first and foremost, are in your favor. The median age across our African continent in 2025 is 19.3 years. Against a global median of 30.4 years. This means that over 65% of all Africans are below the age of 25. You have the numbers, you have the time, you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you wish to see. Na rĩrĩ mabũrũri ma nja wa Afrika makoretwo magĩthutũkania gĩtarũ gĩkĩ, Uhuru augĩte rĩ nĩ ihinda rĩa mabũrũri maya kwĩrugamirira handũ-inĩ ya kwĩhoka ũteithio kuma na nja wa bũrũri. Tuweze kuleta matoleo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.